Nĩ mũciĩ kwa Mwangi wa Njoroge ũrĩa warĩ kanjũra wa Market Ward mũnene wa Uasin Gishu na kũrĩa gĩkundi kĩmwe kĩramũgeneria na kũmũtuga na iheo na ũteithio na one thutha wa TV ya Kameme na ya K24 kũmemerekia mathĩna marĩa akoretwo akĩgerera. Mwangi ũrĩa rĩu ciana ciake ciĩ mũciĩ-inĩ ũmwe wa gũteithia andũ arĩa makoragwo na mathĩna nĩ atarĩirie atĩ rĩu mũtũrĩre nĩ wanjĩte gũcangararũka kuona rĩu andũ nĩ mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria na kũmũteithia na nguo irio hamwe na indo ingĩ thutha wa mĩaka mĩingĩ ya kĩgirĩko. Thutha mũnini nĩ nyonete thĩna ũrĩa andũ a media ya K24 mandeithĩtie naguo na Kameme nĩo marutire wĩra ũrĩa mũritũ na nĩguo ũtũmĩte ona mũyũ tarĩ ũguo mwanyona haha ndathera ũguo nĩo matũmĩte nĩ ũndũ wa gũtwara thĩna wakwa na mbere kuonania. Oho nĩ athiĩte na mbere na gũtarĩria nĩ ageria mathĩna maingĩ marĩa matũmire njĩre kũruta wĩra wa gĩbarũa nĩgetha one ũboco no thĩna ũkĩneneha mũno na macũngĩrĩrio gĩthũkia kĩhiko gĩake na rĩmwe nĩ arakoragwo na meciria ma kwĩruta muoyo. Mũjadala wa makansaras na MP marĩa matarĩ na kĩene arĩa mathurĩtwo mbere magerie mateithio nĩgetha ona makinyie stage makinyĩte tondũ nĩo marũire multipartyism. Mwaka-inĩ wa 2016 kĩama kĩa makanjũra huruku wĩra nĩ matwarire mũtaratara mbunge makĩendekithia thirikari ĩrekeire kĩhĩna gĩa ciringi bilioni 1.8 iria mangĩagaĩirwo mũndũ ciringi milioni 1.5. Hata alitolana na Hussein handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina wa Kuria.